Ciikaro-inĩ cia wĩra iria mbeũ njĩthĩ matabanagĩria wĩra wao nĩ moko marĩ wĩra-inĩ makĩogotha ndigi na ciũma irĩ na ũthaka wa mwanya na nĩguo mũthia mathondeke mathaga ma ũthaka o ta maya. Nĩ wĩra wambĩrĩirio nĩ Moses Mwangi na aruna ake marĩ na itanya rĩa kwĩmathĩra ũboco wa o mũthenya handũ ha kwaraga rũhĩ kana gwethaga mbeca na njĩra cia wĩrĩrĩ. Wĩra ũyũ ndanjĩrĩirie ndauma college after gwetha wĩra gũkũ ũguo makambuni-inĩ ngĩaga. Rĩu ngĩona handũ ha gũikara indo njetereire harĩa ũguo mtaani, ngĩona reke nyanjĩrĩrie wĩra ũyũ nĩgetha hote gwĩteithia hanini, at least nyone kĩndũ gĩa gũikia mũhuko. Mwangi agatũtarĩria imwe cia indo iria mathondekaga. Tũthondekaga chains, tũgathondeka sandals, tũgathondeka earrings na tũgathondeka nginya indo cia bracelets cia moko, indo cia matũ. Gĩkũyũ-inĩ tugaga mũikari mũtĩ gĩtina-inĩ nowe ũĩ thambo kĩrĩa ĩrĩaga. Noguo Mwangi agatũtarĩria ũrĩa wĩra ũyũ ũkoragwo ũrĩ wa kĩguni kũrĩ we. Nĩ ũhotaga kũndĩhĩra nyũmba, nĩ ũrahota kũhe kairĩtu gakwa gĩa kũrĩa ndaingĩra mũciĩ hwaĩ-inĩ, ndĩna mũtumia hau na bado no ndĩrahota kwĩyethera gĩa kũrĩa na nginya kwĩ maintain. Na hihi mathogora ma indo iria mbeũ njĩthĩ mathondekaga makoragwo matariĩ atĩa? Ta ĩno nĩ 200, kwĩna 300, 400, 500 ona 1000. Tũthiaga twendetie rĩu kũringana na quality ya product rĩu ĩrĩa ũrenda. Rĩu ũguo nĩguo tũthiaga. Matanya ma kwararama namo marĩ o meciria-inĩ ma Mwangi makĩria nĩguo thutha-inĩ magakorwo makĩgwatĩra umithio ona makĩria. No twende gũkorwo twĩna curio shop, twendagie indo in variety, chains, bracelets, mĩkwanjũ, sandals. Mwangi ndangĩaga kiugo kũrĩ mbeũ njĩthĩ makĩria arĩa mangĩkorwo na kĩgwatio kũrĩ kwaga wĩra ona matambĩte kũgeria hinya wa moko mao. Mavijana o harĩa hothe marĩ rĩ, tuge gũtirĩ wĩra mũndũ atangĩruta eta kijana. We bata nĩ ũkorwo wĩna idea, na angorwo ndũrĩ na idea, kuhĩrĩria arata aku arĩa mangĩkorwo na idea ta ĩyo njega. Kwĩragwo wĩra nĩ wĩra na kĩrĩa kĩrĩ bata nĩ umithio ũrĩa ũraumana na wĩra ũrĩa mũndũ araruta, na nĩkĩo mbeũ njĩthĩ kuma mwena wa Gĩthũrai merutĩire nĩguo kũruta mawĩra matiganĩte nĩguo mũthia wa mũthenya makona umithio ũrĩa ũmahotithagia gũthiĩ na mbere na mĩtũrĩre yao. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbatarũ wa Mwangi.